some of them never went to sales courses. No wendia wao. Skill yao iguru. Nginya packaging. Wona moka niguru mafafa hau mukuru. Mane mega muno madikitari marauga andu marie. Ina nireru ndukahinya muno no hutia. Nireru. Nirega na kana. Ngurira mwana wacha mwana mundu ina mwana oya mau. Hakuna kafesen. Kawe ni ndienda aida tu. Hotithio tu wende. Hotithio wende mane mafafa yotangiona Nairobi. Mane organic maria murero radio-ini. Wacha kwaikara ngukura ndo ngorire gitunguru hakiri ya kwira kina raithi andu matingigura githemba kiu wi baca na ugekora wina gitunguru neti nuthu ya utengeria nginya kimera gigwaku kandici ni karia ka ngiri Iri muthia mwe handu tari mwe ngari ringi mwe handu mwathi mwe gitutu ukona andu ni magura no yo tagurite you get carried away gukiuma guo nani wajere wiye beri maba makare hiye beri rimwe itinie kamutarari kukau akare ugo no ri hana thiini okay we au ready atia ni yana rimwe me mothe aca ndia wega wi mwana wako ni gukuongerera tuiri na njohera no kinyongerere ukanengira rio na otia amani ciho na ndimera ugo ndacemania nao ungiona mani ukona ta indefi hani naturally wona ta indo icio tatari ciake boys had how marore yes na kwa mutumia ukahu akura atiri mugurangite kaiuga atiri mwana wani ngurira ni ndaigania mama fauga soso ararire agwe kendo getawa emotional damage tukia so gwarari na nona ni tha cigana yindo agorera na kia na iritu oera so gwo tungaetu ni nderi ndeire ikumbi ongerero hau abotige kuo ona no ukunye kamwe tia gukundika reke nguikirio hau na no 50 ni 50 tigoro ikana gwikirira twiri andu acio nginya mundu atari mutumia ni mamwe ya mutumia makura ici nacio twarire nyina wa twana iyo twarire nyina wa twana ngigukimira wega ri nduma ici itikona ketiria cia kiria ni njega ni nduma horo ya gikuyu icio no ndugutherukia muno tiwirire mwana witu unora nore hino na matatu no yo tara ihura giti na heo moro ama hare ugu dereva ine specifically ndagakure na niki utenge uri niki ndure tuwedie we yana honi maina ni maki we dereva athuki ngari hani ni ugu ha ona kugura ni wona acenji newe ga cenji ne guthie andu no wona watita dereva kurithie ngari na he ngiri yaku iracera giathi na kuguru wake ni aragiria rami nyorikanika ona ni ukiraga niki uthite coke inywe mbia we ngiri ngima igicera giathi ucoke kwanja orie no ndana cenjiro ati mama ikono ane acenjia mwana kiayo nuamba okauma ona ni kuona wana murango wi kuraihu ukona tungicomokera ndirica ngiri yaku withi ngiri no wa indo cia 160 ugacoka riu ukona ukatengerete pole cenji ndikuoneka mwana witu ugacokwo ni thayo na ni urakara ndagika 5 ni undu wa ndereba yes ni wamba ukamurakarira uru muno mwendaga andu matige mbeca guku nigetha ki andu ana wakwendia these roadside merchants ri no more psychology so big afu ingirugama hau kararori ri ritenyagirirwo ni mwe ngari ithukaga igakorwo ni gwethoretho handu ingitirwo tira ithi wona mombanire pick up especially nguru figo no ici nguru ri mamba kumirorera no muguri
kwanja urauma na kobo urugamia TX hau wamba gwikirwo kibii kia mathukuma ici nĩ njega njoera mboga icio nĩ iria cia kienyeji inagu rĩu ndarĩtua oro rĩu niĩ ndĩ ndarĩtua inagu rĩu njoera mwana wa niĩ macungwa maembe meroni kwanja kwĩ marekagia hau deliberately athi ndirica ĩno ĩngĩ nĩgetha yatua gũkũrithio akwĩra ndũndĩhĩte mau ũigire rĩ we aca ndĩhai andũ atinde ngĩmacokia rĩ moye tu mwana wa niĩ na nĩ ũgũconoka kũhũndũra indo ũmũrĩre mbeca cigana ndamendia mene no nĩ kũgũra na 150 kĩrĩa 50 nengera nenge 50 nĩ weno ũgakorwo nĩ wagũra cycle thikarĩ yes ngari maroraga rĩngi roba TX benji yes no rĩu he ngari ciho ningĩ maroraga makora ĩno nĩ mĩanake mĩtheri na mĩanake ĩyo ndĩrĩ ika nĩ megũkundĩte kanyamu acio nĩ arebi Alevi matiotanaga na mababai ona mboga no ũgũre maboga hau they are very good sales people no acio convincing power yes yako nĩ matũma ũgũre kĩndũ na ũtangĩcirie nĩ ũkũgũra kwanja he kaneti mekĩraga tũindo we gacithakaragia mũno kaneti kĩo gekĩragwo tũtimũ passion kana nyanya kwanja nyanya ĩraihũkĩte ũguo ona ũtauma mũgũri nĩ ũkũgũra ngũrĩra nyanya icio mwanake rĩu ndĩratwara kwendia mũtumia nĩ ũkũgĩa hau gacogu ararĩre njoera tu makondo maya nĩ ma Gĩkũyũ njoera ma ndũgatige cogu ũguo mwana wa nina nĩ nyuma wa mbere gũkinya ngari-inĩ yaku ithe tithe tũramũrerera ciana mwĩ Nairobi woi ndũkandige ũguo matiga gũkũrithia ngari ndĩtiganĩtie na gĩcicio ndĩ coguo ũngĩkĩndemania barabara aho ngiuga ũgwĩthanie coguo gĩka atĩa mwana wa niĩ ngũrĩra tuthiĩ kĩrathimwo ũkaigua mani agũrĩrwo atumia mani wera mũnjeci promote mũnjeci tawe mũnjeci mani nĩkĩ mũndũ wa Ngai mani reke ona oka kũnuke gĩtũngũrũ ariko nũke gĩtũngũrũ baba mwana na ũrendia atĩa magogoreke na 250 atia mũtumia maikwenderia customer wega tũtiendagia ũguo ayo mathi na nĩkĩ twendie mbembe makondo makũroria kĩndũ twendie mbembe mũtũthiĩ ka mwaki ũ thaa mũgwanja na mote tu